Atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nimeranĩire kũnyitanĩra na Deputy President Rigathi Gachagua harĩ bara ya njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia gũbũgũgia thĩna ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩmiri kũrĩ rũciaro rwa rũcio kĩrĩma-inĩ. Ithuĩ tũĩ kuma tene father, ciana nĩcio ithikaga aciari. Nyũmba ĩno itũ aciari nĩo marathika kĩ? Ize ambao ni polisi wetu kwa heshima kubwa sana. His Excellency ameamua kupigana na hii mambo ya pombe. Mimi nawaomba chifu akifanya kazi yao na nyinyi pia muwashikilie na tushikilie hawa wananchi wetu. Matongorĩtio nĩ mũnini wa president kanitha-inĩ wa Catholic wa Mũthithi Kĩgumo kaunti ya Murang'a nĩmehĩtĩte kwaga kwĩrorera rũrĩrĩ rũkĩhukio nĩ njohi thumu iria ikoretwo ikĩendio nĩ andũ amwe eyendi. Nyuo no ndĩkanyuo mũthenya gũtirĩ njohi ĩkũnyuo mũthenya. Andũ mathiĩ makarute kĩ? Muingire munyue kuma thaa 11 na mũkwenda kũnyua. Munyue 11, munyue thinashara. Emwe, aigiri. Mimi na kuunga mkono na join wabunge wenzangu tondũ atumia arĩa me gũkũ nĩ moĩ gũtirĩ kĩndũ kĩna ruo ta kũrera mwana waku ũgakinya mĩaka 35 arĩ o nyũmba arĩaga gwaku ndarĩ mwana gagũtiga gũtirĩ nginya kiugo angĩiriga. Gachagua nĩaugĩte atĩ ndarĩ hĩndĩ arĩgũra guoya bara-inĩ ĩno agĩtheria atĩ gũtirĩ biacara ya mũndũ marathũkia, akiuga atĩ arĩa metĩkĩrĩkĩte kĩwatho nĩo marĩheagwo mweke wa gũtwarithia na mbere biacara ya irabu. Kĩo tũroire iganda iria ciothe irathondekaga njohi icio itoĩkaine tũramba tũracihinga, tũramera maikie marũa tũthũrime, tũracoka tũrauga iganda iria ciothe itararĩ marũa ihingwo, tũracoka tũrauga baa yothe ĩ hakuhĩ na cukuru ihingwo. Ndĩ mũndũ ũngĩruta hau na nĩ nduĩte itua. Nĩ mbugĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno, wĩmenyerere mũno, andũ a njohi nĩ oru mũno, nĩo maingatire mũtutho, anga mekire. Ndĩroria atĩrĩrĩ, niĩ ndaciarirwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Makĩaria ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, atongoria arĩa makũmũmagarĩtie Gachagua nĩmeranĩire gũtigĩrĩra atĩ bara ĩno nĩ yagĩa na umithio. Your Excellency, we are behind you. Ũguo atongoria othe mauga atĩ hiyo vita ya pombe, we are behind you and we will stand with you. We are supporting you so much. Nĩ ũndũ wa hũrani ũyũ wa ndeto ici cia njohi. Na nĩ ndaimerire tene kũmeanĩrĩra. Kũringana na ambunge aya arĩa makũmũmagarĩtia nĩmaugĩte atĩ nĩmagũtigĩrĩra mawatho ma kũhĩtana na njohi nĩmakinyanĩrio bunge-inĩ ũndũ ũmwe na kũhe rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ na kada hinya. No na kũrĩ ũguo, Gachagua nĩoritie ũrũmwe wa atongoria a Mount Kenya wa kũrutithania wĩra hamwe nĩguo kũguna rũrĩrĩ. Tũikare twĩna ũrũmwe, twaragie gĩkĩ tondũ hinya witũ nĩ ũrũmwe kĩ? Hariboti ĩgakĩhe mweke twĩkwo tũgĩikĩria